Karibu sana. Asante sana. Niwoka. Nedoka guko. Nitukwendete muno. Thank you. Na shughuli yoheanaga nitwakaga. Niguo. Na nijui kura daugureti mwithayo. Niguo. Riu rukimagithino mere wa marehera ki. Thank you muno we uratu rorera. Ngai wa mwarokurathima. Ngakugeithia muno. Na ugeithiria mundu cio yakuye nawe. Ira mwira ngai wa mwarokurathime. Doka tutwanie nawe kiugo kia Jehova Ngai. Ni tondu nokio ngigote guturia mundu muoyo. Yes. Martin gutiri undu ungi. Maida ma twi muguro wa riwa. No kiugo kia Jehova Ngai tu gituragia mundu muoyo. Maundu ma mangi mothe ni magathira. No kiugo kia Jehova Ngai ni gigutura tene na tene. Andu adagureti manjira ngugeithie. John wa kigoso anjira. Wona wakinya kou. Ungeithirie Martin wa Janet muno. John ni dakinya ngeithi na Martin ni agaithika. Thank you John. Kiregeto manie njoke guko Martin. No kwira andu aya undu mwe tu. Ati kiria kiri giaku no kiri gucokerera. Kiria kiri giaku no kiri gucokerera. Gutira makania no waire kirathimo giaku. Gutira makania no gianaga nawe. Gutira makania no rwaga nawe. No aja no imwe tu. Ati kiria giaku no kiri gucokerera. Jira yaku ngai no arire kaumire. No riumira wi muhotani. Uriumira utoranitie. Gutire mundu kwata kugiriria. Hari angegete ni agugukinyia ati ndukanae gukinya. Ndoka ukwira no ugukinya. Maithori maoririte no makahinda. No ni gukugia na gikeno tondu ngai witu we mwene ni agugukinya ri aragereria ati no agagukinyia na ngai ndangirigiririo ni mundu. Ngai ndakiohwo ni mundu. Uri atuite no areka. Jova gaine na saya Jova gaine sa na ni tondu ya Jova gaine gukurathima undu cio no ari kuhingeria unakuru kwa ruga mandu aingi atia mena wiru Jova gai no ari ka matua make thini wa muturire waku abwa gitua matua marumu ati erija dari kondu eguthie na no ari munina no ni tondu wari wendu wa Jova gai wa kwambararia erija gai no ahingiria wendu wake gai no ahingiria uge wake no ni kiondoka gukwira umuthi ni njui ni uragera ruwa ine runene muno ona maithori ni maingi muno makiria unukagirira bara ni rari wa migere iri atia no aje ni ati Jova ngai no ari kuya na iguru Jova ngai no ari gutheremia ni tondu ngai witu ni mwihokeku gutira makania wikarite ruini ro ida riga na atia gutira makania bara no migere iri ida riga na atia no Jova ngai no egukinyia muthenya wayo wa muisho no tuku wa muthenya wa muthi kwina mundu gukinyirio maithori make muisho tondu Jova ngai ni aina kiachiriria kia muturira waku thini waku kwina mundu takarira ringi Nithina uri okuriretie matuko maingi. Kwina mundu tagasha ya ringi ni tondu wa murimu uri aragerera. Tondu Jova Ngai ni aina kianjiriria kieru na egukianjiriria oro riu thiini wa muturire waku. Maandiko maigaga riganu ni maundu mau mothe ma tene. Riu mucuthirie mbere muone maundu mangi meru ni tondu oka gwika undu ungi mweru. Kwina mundu ugwikirwo undu mweru utuku wa muthenya wa muthi. Kwina mundu ukugirio maithori utuku wa muthenya wa muthi. Kwina mundu ukwambarario biacara utuku wa muthenya wa muthi. Kwina mundu kuona kirikaniro kieru ona kiraniro kieru tondu Jehova Ngai ni ari na matua make thiini wa muturire waku kuonde atuthi na maandiko ina ma Jehova Ngai ibukire ira Ezekiel mirongo itatu na mugwanja tuigwira Jehova Ngai arenda kuga o hau kamwandika mbere karaiga atiriri na riri ni kuigwa ndaiguire guoko kwa Jehova ngicoka ngiigua ta njoetwo ni roho wa Jehova akajiga thi handu gituambaini gatagati na kio gigikorwo kiyurite mahindi nake agikirekeria kuwe namo ngimathiururuka na atiriri ngiona ati mari maingi muno muno kugitua baini kiu na magikorwo me momu muno muno ma hindi iyo agicoka akinjuria atiriri muru wa mundu maindi maya mahota gutura muoyo niĩ na niĩ ngĩcokia atiriri mwathani Jehova we nowe ũĩ ningĩ akĩnjĩra atiriri rathĩra maindi maya ũhoro ũmeere atiriri inyuĩ maindi ma momu ta iguei ndũmĩrĩri ya Jehova Mwathani Jehova ekumwira ekwira mahindi maya ũũ atiriri ningatũma mũcokerwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo ningĩ njũke ndĩmwĩkĩre mĩkiha ona ndĩmwĩkĩre nyama ningĩ njũke ndĩmũhumbe rũa rwa igũrũ na ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ mĩkiha ya muoyo nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova icio nĩcio ciuga ndoka gũkwĩrwo atĩ kwa mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre kwĩna ũndũ mwerũ ũgwĩkĩka thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ndungata ya Jehova ngĩiga atĩ nĩ kũigua aiguire kaigĩrĩirwo guoko nĩ Jehova Ngai agĩcoka akĩoywo agĩtũũrwo andũ aarĩ na mahĩndĩ na ti mahĩndĩ momĩte thikũ igĩrĩ merwo nĩ mahĩndĩ momĩte mũno mũno ma kwoguo nĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũkoretwo na thĩna wa ihinda iraihu mũndũ
koretwa na maithori mahinda iraihu muno ucio nwe ndenda kwarirwa tukwa muthenya wa muthi ngwire kwina kirikanio kya ngai kinge kieru kwina inya wa Jehova ngai ungimweru kwina kuyone ithe bitu tukwa muthenya wa muthi ndi kure konya marike ringi indaru nyamarikite nirikinyite muiso indaru uririte nirikinyite muiso Jehova ngai niaguite kiriro giaku Jehova ngai niaguite gucaya gwaku maindima ya momite miaka mingi muno kugo gutiare na kirigiriro kya maindima kwara hukarege ni juu ni ndirariria mundu andu magiire mwihoko andu magiire kirigiriro andu matarona kogi ukira ringi ni uri andu ari ino ekuhinyereirie ni uri amathire ma makuhinyereirie ni uri yure metwa ni kuria nyumba no kaingatwa nyumba nyingi andu maga kwagira kirigiriro andu makaga mwihoko waku ringi ona ngikomba mundu ndangigukombera tondu na kirigiriro gi ati no murihe ona ngika kundu kwina andu matai na kirigiriro ati no hote gutoria muci ucio ona ukagia nda andu makaga kirigiriro ati ni ukagia mwana ni tondu waria umiete nda nyingi nduka ukirwa tu kwa muthenya wa muthi kwina kirigiriro kinge kieru kwina hinya mweru kwina utugi wa Jehova Ngai ukuingira thiini wa muturira waku agikirwa wega thiurathira mahinda ma momu ni tondu mahinda ma no mahote gutura muoyo utuku wa muthenya wa muthi ni njue kwina mahinda tukurathira mahinda ma ne megukira mahinda ma ne megwitwara mahinda ma ne mekurathimika mahinda ma ne megukira thiini wa ritwa ria Jesu kwina biacara turaririe na ni igukira utuku wa muthenya wa muthi kwina mici turaririo muthi na mici ino ni igukira thiini wa ritwa ria Jesu gutira makania ni murimu uriku no uria honanagia araiga ni ekurathira mahinda maya ni getha matore muoyo gutira makania murimu uyu urwarite uthondekagirwo bururi uriku no anja ni mwetu ati Jehova Ngai egukuhoneria hau uri ekureka witwarire hau uri egukuhera wira hau uri ni tondu no ahote gwika uguo araria muru wa mundu mahinda ma no mahote gutura muoyo nake akaiga I Jehova Ngai ni njue no kuhotekeke gukuhitukira uguo niguo twaiga utuku wa muthenya wa muthi ati mahinda ma momite no mari arauka ringi megukira no mekugia na hinya ringi gutira makanio tahitwo inda ringana atia ona gutira makanio tahitwo nia no anja no mwetu ati ni kuri na gukira ringi kwi na gutheremio ringi kwi na gutongio ringi kwi na kugia twana ringi thiini wa ritwa ria Jesu aria makwagiire mwihoko ndaiga kwi na mwihoko ringi kwi na andu mwanite mahinda mau ona mahinda mau mari kuraihu muno ni tondu matiari hamwe gukigia na githingithia kene na muno ni getha mahinda macio macokanirire utuku wa muthenya wa muthi kwi na githingithia gikuonekana ugicokererwo ni kiria getanitio nawe gutira makania no wagutunyire gutira makania no wakugendeire gutira makania no we na kirathima giaku no ni gukugia na githingithia utuku wa muthenya wa muthi gikurehwo ni Jehova Ngai ucokerwo ni kiria gigiaku Ayubu agikiuga wega ati aria mena kirathima giaku Jehova Ngai ekururia nda ciao marorerwo tari nyongo nginya riria marigitahika icio ni ciugo cia Ayubu aria othe mena kirathima giaku aria mameretie utoka waku aria mameretie mucii waku aria mameretie biacara yaku Jehova Ngai ndereka maikare nayo ringi aria mathuketie mucii waku Jehova Ngai ndereka meturire na thayu araiga ni kururia ngururia kuu ndaine ciao marorerwo ni irathimo citu kari nyoko mameretie nginya ri maria maritahika anja ni ati utuku wa muthenya wa muthi uri omeretie muthuri waku no ari mutahika thiini wa ritwa ria Jesu uri omeretie mutumia waku no ari mutahika Ngai ndereke aikarira na thayu Ngai ndangereke aikarira na gikeno Ngai no ari muma thayu ataike kirathima giaku ni getha wiyoere ni getha ritwa ria Jehova Ngai rituike ria kugocwo aria maguthiirire manine kioneki giaku tondu ni monire aria kingi kinya ndoka ukwira utuku wa muthenya wa muthi no megugitahika no megukirekereria thiini wa ritwa ria Jesu hau uri tio Jehova ngigite ni ugakinya hau uri tio Jehova ngigite ni muico waku ndaiga kwi na kirigiriro kingi kwi na handu hangi urathie he na andu muguthie na Ngai na ndangireka uthie utigite indo ciaku na thutha riria Musa andire kuma Misiri ritwa ria Ngai turi roheo goci Musa erwo ni Firauni matiga indo ciao Musa amuria ithuĩ tuguthie amwe na indo citu tuguthie na atumia aitu na tuthie na indo citu uguo niguo ndoka kuga turathie na indo ciothe kiria giothe gi gitu tutiritiga Jehova Ngai ndangireka tutige tondu ni egutwarana hamwe na ithuĩ utuku wa muthe
muthenya wa muthi kuria kugeta na nduma no arereka kwarerwa ni utheri kuria kugeta na fioho no arereka ituika ngeke nigetha tutware hari akirathimo gitukire na ithu no turigoca kai mudu ndirarerio muthi ni twe no arigoca kai tondu kiria gigiake no aritahikirwo adirama meretio ni johi utukwa muthenya wa muthi no megutahikwo thini wa ritwa ria jesu matingikara johi ni ringi matingikara omaraya ni ringi Jehova Ngai no ekureka matahikwo kwina andu moire cioneki ona ti andu aria angi ciotungata utukwa muthenya wa muthi Jehova Ngai no ekureka irekererio no ekureka andu ake makinya kuria maharirie andu ake no mari ona tugi andu ake no mari gya na gikeno andu Ngai ti akurira gwatuku na muthenya andu Ngai ti agucayaga Tia koni na gwani agona raguri kiria giothe mena kio giaku ndoka ukwira no mekurekereria hidiria Jonah thiaga itura riani nebe ni ameririo ni kiunguyu kiunguyu kiu ni kai na hinya ya gutahika Jonah iriaini no gitia mutahikire kio mutahikire the nyumu kuria giru ni gutwara ndumireri ugwa niguo daiga utuko wa muthenya wa muthi atira mena kirathimo gitu matingigeta hikira iriaini matingigeta hikira kura ihu na ithue megugita hikira hari aturi ni ndo ndigito nigetha tukigwatire na gutira makania ni miaka igana kana ni hinda igana atia maindi maya momite miaka mingi muno ona gutiari nguingia makuhiriirie tondu gutire kindu nguingia ariirie kuguo ni maindi momite ona magathi kuonitiri no ni atiriri kiugo kia Jehova Ngai gikimacokaniriria kiugo giki nikio ndirarekereria utuko wa muthenya wa muthi ati kiria kiri giaku no kiri gucokerera haria Jehova Ngai gete ni ugukinya ona kana ukurigiriria kana mundu mugoria munene kwanyu kana murogi uria munene kwanyu ati a Jehova Ngai ni na ni amina na no ari gukinyia hari atuite no egukinyia ngari iria ndago gathi nayo no uguthi nayo nyumba iria ndago gaikara no gaikara hari ndago gakinya kambuni ni wandikitwo o no gaikarira gete kiu tondu icio ni ciugo cia Jehova Ngai na ciugo cia Jehova Ngai Siga na taka siga na taka siga na take niguo na ciugo cia Ngai ti cia tuhu niguo na kiugo kia Ngai niguo ti cia tuhu na ciugo ciothe ciandikitwo thiini wa Bibiliaini no nginya ikahinga niguo gutira makanya ni thwiriku gutira makanya ni murogi uriku niguo gutira makanya thire akiroga akiuga atia oh yes ana ni miario ya irio niguo ona andu makinyitana megikundi niguo magikuhura oh yes makiuga yo Odari handu agithie niguo ni muhunje wa horirwo kanitho githira niguo riwe e handu konaini niguo aroria ngoranako oh yes he mutumia wi hare wi konaini niguo aroria ngoranako guthie ku niguo he muthuri ungiura turere hare e konaini niguo mucie wake ni muharaganu e konaini niguo arariguo mahindi ni megucoka muoyo no kinya mari coka Thank you mutumisi twakena. Thank you mono. Riu tuhoere. Niguo. No mahe namba ya thimu ndaika imwe. Thank you. Jeta kwa Reverend Monicah Thiani. Yes. Kujagi ada Great Center. Kanitha ita kwa Revelation Power Ministry. Tondu wawe ugenda ukatuhunjia na tutukate amwe nawe. Ukoro ha audio ni oya ngari namba 23B. Na mwisho wayo ni hau da Great Center. Wakinya hau uria muka wa Clinton Hotel ari ori. Tukoragwa na huduma muthenya wa Tuesday kuma thaa 3 nginya thaa 7. Friday tukoragwa na fellowship kuma thaa 8 nginya thaa 11. Sunday twajagia service ya Sunday thai gresia rushine nginyatha inyanya we ukenda kuria na bayathimo itikira kuoya no tano ya nyambe gwitire crusade tuinayo nene muno itura ria WIT market tuina crusade nene muno itura ria WIT market kuma muthenya wa Friday Saturday na Sunday coming Friday kuza keda nginyatha imwe Friday Saturday na Sunday tusamania itura ria WIT market kuma tha keda nginya dinasara cia hwaini Oya namba yakwa ya thimu ni 0725 161319 0725 161319 Wa uriane ni nguo ya na Ngai wa moyo akurathime Oya dagike mwe Thank you keto we baba ni twagutia ni tondu we wi Ngai na gutiri Ngai ungihana tawe we oke kuwa kunwama ciugo ciaku ni cia tene na tene Thank you muthenjeri
tondu mahinda maria momite ni ukumarahura ringi aria marwarite ni ukumahonia aria matai na kirigiro baba ni ukumahe kirigiriro aria matai na gikeno ni ukumahe gikeno to no hote gwika uguo ngai uguo niguo ndakwihokera miturire ya andu othera mathikire hotu kwa muthenya wa muthi jui ni ukumacenjeria maisha mao mihumbiro na gwatamirire tondu no hote gwika uguo ririkana ceceni na akameme tv mirathime mitheremie mike wega ngai mihe gwitikirika na kwendeka ithe witu ni tondu we wi ngai ayothe ndamatiga mokoini maku tukia Yesu ino muthejeri onekiri kirira baba ni juno gwika wega muthejeri na ni kuraithi tutohoya na twacokia gatho amen.